Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Gĩcomo wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamae na makĩria Kahawa West. No rĩrĩa tũingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ. Kwĩna moritũ maingĩ mũno me mũtũrĩre-inĩ. Moritũ maritũ mũno, andũ maritũhĩirwo mũno nĩ ũtũũro, na nĩkĩo ndĩagĩrĩirwo kũrehera andũ matiganĩte, atarani matiganĩte mena mawoni ngũrani. Tũkarĩrĩria maũndũ ma ũrĩa tũngĩhota kũranwo kana tũngĩhota gwĩtiria hĩndĩ ĩrĩa moritũ maya maingĩha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Ngĩthing'i na thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Reverend John Muchiri. John Muchiri, ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno bwana Njoroge. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, ndirĩ na ũru. Na ndakena nĩ gũkuona. Na ndakena mũno ona gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inoro nigetha twarĩrĩrie maũndũ ma mĩciĩ na moritũ mayo. Tondũ kwĩna moritũ maingĩ. Kwĩna moritũ na nĩ wega andũ mamenye atĩ ona kwĩna moritũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko na nĩ kũrĩ na solutions kana nĩ kũrĩ na maũndũ makĩrĩ mega o thĩinĩ wa moritũ wa mũtũrĩre. Yes. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakwĩ no nyende wĩtambũrũkie kidogo tũkũmenye. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkũ na wĩ mũciĩ. Wĩigue njugaga atĩrĩrĩ, mũciĩ nĩ wanyu inyuothe na tũkũrehe andũ aingĩ mũno mena mawoni ngũrani o tũkĩrĩria gũteithĩrĩria mĩciĩ itũ ĩrũgame na ĩhande wega. Yes. Thank you bwana John. Niĩ njĩtagwo Reverend John Muchiri, njagia na kanitha wĩtagwo Victor's Faith Church harĩa Kiambu Kĩrigiti. Okay. Ũgĩthina rĩa bayo ũguo hau ũguo o mita ta 200 nĩ ũgũtuona hau. Wahĩtũka Kĩrigiti bara-inĩ roundabout ũkĩhana torathi na rĩa bayo. Okay. Mũkawĩtagwo Todas hau ũguo tũriganĩtie naguo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa itegũkĩhunjia ndĩ mũhũri wa biacara nĩ gwaka twakaga na no tũkĩendagia nyũmba. Okay. Sawa. That is very important. Nĩ wega no nderio atĩ mũhunjia ndagĩrĩire gũikara ũguo. Mũhunjia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ na rũa rwa kũhara nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ ndũkwenda mũndũ gũikara ũguo. Rĩu thengia maũndũ macio nĩ tũgĩteithagĩrĩria andũ kĩbiacara kũrũgamia mũtũrĩre na no wambie thĩ mũno ũgacoka kũrĩkĩrĩria wĩ mũndũ mũnene mũno. Thank you and fair enough. Reke tũkĩhoro wa mĩciĩ itũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno, andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩtwandĩkĩra message maratwĩra niĩ nĩ nginyĩte mũico, nĩ mũthuri ekire, mũtumia ekire. Ĩyo nĩyo attitude kana tũngĩmĩta kĩ twagĩrĩire gwĩka atĩ hĩndĩ ĩyo kwarema waigua mũthuri nĩ agwĩka ũndũ wa kinya mũico kana mũtumia nĩ agwĩka ũndũ wa kinya mũico, wega nĩ kuga nĩ kwaria kana nĩ gũkira? Ũndũ wa mbere thĩinĩ wa counseling tugaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩhiko nĩ kwaranĩria. Na rĩrĩa communication ya fail thĩinĩ wa family maũndũ maingĩ nĩ mathũkaga na marakara nĩ makoragwo makĩdrive kwaga kwaranĩria. Na njugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waga kwarĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthondeka ũthondekaga irima iriku mũno waingĩra ũtangĩhota kwĩruta. Koguo njugaga hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kwagĩa na challenges, rĩrĩa waigua nĩ harĩ na ũndũ ũtaragũkenia thĩinĩ wa relationship, the best thing you can do nĩ kwaranĩria. Nĩyo basic. Twambagĩrĩria hau kwaranĩria, ũkeitũrũra, ũkaiga kĩrĩa kĩrakũgia. Ũndũ ũrĩa ũtagũkenagia bwana Njoroge-rĩ, reke mũtumia waku amenye. Ũndũ ũcio ũraigua togũgũikia matũkũya-inĩ-rĩ, nĩ wega kũwaria. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ bwana Njoroge, thĩinĩ wa mathĩna marĩa maingĩ mageragĩrwo thĩinĩ wa family, andũ arĩa makoragwo makuĩte solution no ene mathĩna macio. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ solution ya thĩna wa gwakwa, itanamba kũ blame my wife, nĩ njagĩrĩirwo nĩ njambe ndĩĩte kamũcemanio gakwa niĩ nigetha ndĩyũrie, nigetha akinye hau akinyĩte rĩ, niĩ ndutĩte nĩ participation ĩrĩkũ njĩkĩte ya kũmũikia hau akinyĩte. O mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, akeyũragia atĩrĩrĩ, nĩ participate gũ create thĩna ũyũ nigetha hote kuona solution. Na Njoroge njuge atĩrĩrĩ, ndũkanakenerere hĩndĩ ĩrĩa mũtumia waku atarĩ na courage ya gũkũria kĩũria. Ndũkanakenerere rĩrĩa mũthuri waku atarĩ na courage ya gũkũria kĩũria. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrorania ciũria nĩ mũgĩaga na kanya ga solve. Na njugaga atĩrĩrĩ Njoroge, mũtũrĩre wa kĩhiko kana wa andũ erĩ nĩ ũbataranagia andũ metĩkĩrĩte solve, andũ metĩkĩrĩte gũthikanĩrĩria. No nginya ũkorwo wĩ very much willing gũthikĩrĩria mũtumia waku, ũkorwo wĩ very much willing gũthikĩrĩria mũthuri waku.
nĩ mutual no nginya hakorwo na ũhoro ũcio wa andũ erĩ mena wendo wa gũthikanĩrĩria. Tareke ndiuria atiriri andu makikania makoma mena wendo mwingi muno makoma makiaraniria mathaa mothe makoma makihuranira thimu ona ni mekiranaga status cia WhatsApp na kuria kungi niki gigicokaga ukanjia gukora ati andu ni manjia gwitana mirura ugakora ati ni muraikara thikũ igĩrĩ nginya mathaa muthenya thikũ mweri ona mwaka mutekoraniria mathina. Reke nyambĩrĩrie kuga atiriri hĩndĩ ĩrĩa andu marendana matiambagĩrĩria na wendo, mambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo ndũgũ, na rĩrĩa mwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa dipa thĩinĩ wa ndũgũ nĩwe cokaga gaciara kĩndũ gĩtagwo wendo. Haya rĩu andũ mekaga ũguo magatiga ndũgũ tondũ ndũgũ nĩwe tũmaga wethe mũrata. Tarĩu twĩ ndũgũ nawe Njoroge rĩ nĩ ngũkũhe time yakwa, nĩ ngũgũthikĩrĩria, no nyende gũgwetha tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai, na no njigue atĩrĩrĩ it is not a waste of time kuoya thimũ hũrĩre Njoroge. Na andũ rĩu makĩambĩrĩria mũtũrĩre ũcio wa gũkinya atĩ nĩ mekũgĩa na wendo na mahikanie rĩ makorwo mambĩtie ndũgũ-inĩ. Rĩu andũ makinyaga handũ makaingĩra mũno thĩinĩ wa wendo makariganĩrwo nĩ ndũgũ. Mũrata wa mũndũ nĩ wa bata mũno. Marriage citiagĩrĩirwo nĩ kũ-drive-wo nĩ wendo o torĩa andũ maigaga. Marriage ciagĩrĩirwo nĩ kũ-drive-wo nĩ kĩndũ gĩtagwo ndũgũ. Mũrata ũngĩtuma ndũgũ na mũrata waku na mũtumia waku nĩ mũhotaga kwaranĩria. Mũngĩkorwo mwĩ ndũgũ you are friends, nĩ mũhotaga kwaria mũtegũkũmana na nĩ mũkiranagĩrĩria. Njoroge ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe, nĩ hakoragwo he hahũthũ kuohera mũrata waku gũkĩra kuohera mwendwa waku. Kana nĩ ũrĩ waria raizi ũguo, kuohera mũrata gũkĩra mwendwa wako. Mwendwa wako nĩrĩa twĩ nake nyũmba. Mwendwa ona arĩa mũciaranĩirwo nĩ endwa aku. Wendo wa mũtumia na wendo wa mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nĩ ũtwaranaga, wĩtagwo wendo wa thakame. Wendaga mũndũ ũcio tondũ nĩ thakame yaku. Wahikia mũndũ rĩrĩa mwaikarania thakame cianyu nĩ cioanaga, ũcio wĩtagwo wendo wa thakame. Na wendo wa thakame nĩ ũrĩ ruo, nĩ ũrĩ matũkoya. Ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wendete nĩ ũiguaga ruo rũingĩ mũno, no ũngĩhĩtĩrio nĩ mũrata nĩ ũkoragwo na space nginya ga kũmwetha. In fact arata methanaga, ũkoraga mũndũ aiga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ngũhĩtĩirie, no ũgaiga atĩrĩrĩ nĩ ngwetha mũciri nĩgetha tũnini ũhoro ũcio. Arata nĩ maninaga issues, na ũgakora mũndũ nĩ ariganĩrwo na ndangĩtinda ho akiuga atĩrĩrĩ Njoroge anjĩkire. No mũndũ ũrĩa wendete, na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ thĩinĩ wa family ũgakora mũndũ na mwarĩ wa nyina matihotaga kuohanĩra nĩ ũndũ bitterness ya wendo wa thakame nĩ koragwo na njũria atĩrĩrĩ shouldn't it be the other way round, atĩ andũ arĩa mena wendo kana endwa rĩ nĩo magĩũkwo magĩcarania hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania nĩgetha mohanĩre as opposed gũkĩra ũrata, tondũ mũrata noigua nĩ acquaintances na mũtionanaga mahinda maingĩ. That's it. Gwĩkaga atĩrĩrĩ mũrata wa marĩ nĩ kũrĩ mũrata wa ma. Mũrata wa marĩ nĩ akoragwo na hakuhĩ nawe mũno. Ũguo raiga rĩ nĩguo kwagĩrĩirwo no tiguo. The nature does not provide that. Mũrata wa ma nĩ akoragwo nawe. Nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ ona maandĩko nĩ maigaga thĩinĩ wa thimũ atĩ ũmenyerere gũgate mũrata waku wa tene, to mũrata nĩ akoragwo hakuhĩ mũno nginya gũkĩra mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake. Number one, mũrata no a sacrifice gũka gũkũruta njera gũkĩra mũrũ wa nyũkwa. And it has happened to many people. Nĩ tondũ ũratarĩ nĩ ũkoragwo na space nene ya kũigua atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ ngwenda kũmũthiĩra, nĩ ngwenda kũigua atĩrĩrĩ mũrata wakwa ndanarĩa thĩna. He ndũgũ ĩtũmaga mũndũ atorie marakara thĩinĩ wa marriage. Mũngĩkorwo mwĩ ndũgũ na your wife no ũhote kũmuohera ona angĩkorwo ekĩte atĩa. No hĩndĩ ĩrĩa warorereria wendo, tondũ wendo ũrespondaga atĩrĩrĩ ũnjĩke o ũrĩa ũngĩenda ngwĩke. Ũguo nĩguo wendo ũrespondaga. No ndũgũ rĩ to nginya ũnjĩke ũrĩa, to nginya ngwĩke ũrĩa ũnjĩkaga. No ngĩrĩrĩrie, no ũnjĩte event yaku njage gũka, no ndũkaga gũka yakwa tondũ ndiokire yaku. Ĩyo nĩ ndũgũ. No mũrata kĩrĩa wendo wendete mũndũ ũexpectaga ũkamuona. Ĩyo nĩyo wendo ũgucagia kana ũdemandaga. Wendo nĩ ũdemandaga rĩrĩ response
positively hingo ciothe reciprocation uria ndagwika kanjika uria ndagwikanga on that's it reciprocation iyo wendo niguo witagia maundu macio no ndugu ni koragwo na room ni heaga mundu room ya kuhitia na ugakorwo ni correct itungituika atiriri tungigithii kihiko-ini twina uhoro cio wa ndugu ya atiriri maundu maria ndireka mutumia tu modera respect ya njikire ndina room ya kumuohera na kumwenda. Now iyo riu niyo yagirirwo ni gukorwo the music thiini wa nyumba ni hagirirwo ni gukorwo atiriri ni uheaga mutumia wa kurumu ati no eke to nginya eke uria ku expectate kana uria kwirigagirira na ugakorwo ati no guthi na mbere na kumwenda na riu uguo ri nikio kiraga kiu thiini njorogera ke ngwire thiini wa families nyingi athuri na atumia ni matuikite andu mekuritohanira muno. Number 1 tondu ginya muthuri riu ni areterera ahe mutumia wake hihi pocket money kana uria muthuri no mari athuri nio matigaga indo cia gukihuthirwo nyumba no otigaga kanyamu no ni ura expect muthuri akorwo appreciate ni mutumia wake ni tondu ni atigire kindu responsibility yake. It is a man's responsibility. No agakugiriria thi handu araugiririo naho ningi ugathuka riu ugakora riri ni kwenda kwegema mwena ucio arathie gwika atia kugiririo na tiguo kwagiriire. In fact mutumia waku ri ndagirwo no gukorwo agigucokeria ngatho ni wega gucokia ngatho no ti ati ndwagirwo no ku demand ngatho kuma kuri mutumia waku. Number 1 mutumia ucio wamurehire gwaku ni aguciarire ena ciana ararera mawira araruta especially ta housewives kwima ndwagirwo no waumagara ugatwa ati ndari undu ekaga nginya gukurorera muci ucio waku ri na gukurorera ciana icio ciaku ni wira munene muno. In fact we no wagirwo no gukorwo kimucokeria ngatho no kamutreat wega no riu ni gukoretwo na iundu ati nginyanagia muthuri ugakoraga arenda kwirwo ni thengio to ni atigire mbeca cia mutu na ni ciana ciake cikuria agakoragwo ni areterera ku appreciate kana kunyitwo wega ni mutumia na hau niho hena thina riu gakora athuri nao ni mathiete mekite atia kana tugetere thina uria rarehe kihiko-ini na nigo thoma ciuria cia ndatumirwo nyingi muno thina uria wiko ni unmet expectations gakora taruni ni ngwendaga ndagura mutu na ndatiga kanyamu rucine ngaugiririo nake mutumia yakwa ni ndu wa maundu maria ekunjikiire ri ni arabatara kugiririo ni turabatara ku encourage na kwira mundu cigo njega thank you sorry maundu ta macio ciugo cio ni cia goro muno na o mundu wothe ni agirirwo no gukorwo na utongo ucio thiini wake wa ku appreciate tondu reke ngwire bwana Njoroge angikorwo gwi kindu gikenagia Ngai matu-ini ni andu aria ma appreciataga ku appreciate na ri kuheaga mundu ucio ngihinya wa gwika wega. Angikorwo mutumia ucio waku ni arakuhuriire nguo fathi uramu appreciate umuheaga hinya wa gukahura fathi rucio no riria waremwo ni kumu appreciate waremwo ni kumwira ni thengio ni ngenaga ni uria wikaga ni utumaga ni demoralize ni ukuithagia self esteem yake na riu guthia atiriri kana gufatia atiriri thiini wa muturire ni wega kuroraga family kana mutumia waku na positive na to mutumia nginya ciana ni wega kwiraga ciana ni wega o hindi iria wona mwana eka kaundu ukamwira thank you ukamwira ni weka wega you have done it na ni wega ku encourage one another even hindi iria gutari kwega iyo kaigua atiriri tiguo for instance mwana no agwe kigerio no agirirwo ni kwa ndwagino kumukuma kumuruma kumuonithia uria ekite uru no agirire ni kumuonia ati kugwa gwake umuthi gutingigiria geka wega rucio nigetha mwana ucio akagia nake taru my son kuhindi ari na thina na mwarimu ni anjitaga maita maingi muno cukuru ni arakorwo slow no orarigia gukorwo akiandika no ngirealize thina ucio ri ti permanent ngiambia kwira my son you can make it no hote gukorwo gitongoria ciana iria ingi kamuhe hinya umuthi uyu ni ukoragwo gitongoria nginya maundu-ini thiini wa cukuru ku encourage one another thiini wa families ni kwega muno na ni wega kwenya atiriri Njoroge thina wa umuthi nduratura ni wega kwaga gutua mathina permanent tondu rimwe ni tumikaga decisions permanent decisions on a temporary situations ugakoraga mundu atua matua maromu thiini wa kaundu gatauma very serious okora mundu ni ekuhura mutumia ruhi ti tondu
wa undu munene ni kaundu kanini mathongoirana uguo no menye ruhio ru waringa mutumia ni rugutura thiini wa meciria make matuko maria mothe gutura muoyo koguo ni wanga ukioya guoko kana ukioya ona mutumia waruma muthuri waku kiugo kiriorera muthuri kiugo kiu ukumwira ni gituraga muno thiini wa ngoro na meciria na thuri ri matigaga maundu meciria-ini maigaga ngoro-ini atumia nao matigaga ngoro-ini maigaga meciria-ini tareke ndona kira kiragia mici ndaje kuona mici ndona ciuria kuringana na iroka yes atumia ni mendaga kwaririria tano tuge mutumia ungi muhitiria ni ndamwariria kaundu kau no arume wa mucaria ndarenda ru mutumia kariga gwatiriri kimundu iki nikihitirie no rienda tu kumwira ndenda tutwarie undu ucio ni unyume no muthuri ndarenda gwika atia ndarenda ku respond ndarenda mutumia ucio gwika atia mutumia ucio gwika atia no nyambe njariria thuri haha muthuri wothe ukinyete kana woete matua macio ma kugia na mutumia akarehe mutumia muciri ni agirirwo ni kumenya we niwe kiongo ahead kiongo ni kuga niwe mutongoria wake wa family mutongoria ni agirirwo ni gukorwo akimenya mabataro ma andu aria aratongoria interests na interest ndungicimenya thiini wa gukira wa kwaga kwaria interest imenyekaga Njoroge hindi iria mwaingira into conversation ndungimenya mutumia waku uri endaga no muture na mutumia waku miaka mingi utamui tondu ndumuheaga kanya ga gwika atia gaku express gagukwira gagukwariria na riu ri noho nyambiririe kugati ndukana kene hindi iria mutumia waku atari no hoti wa gukuria ciuria ndukana kenerere don't be very utwika ati riu hindi witigiritwo kana gitio gikirite ati gwitigirwo ndukana kenerere hindi iria muthuri waku atari na courage ya gukuria kiuria kana gukwira kana guquestion ikugiana no ndu mungiaririria no kena muno hindi iria mutumia waku arakuria umuthe niki giatumwo cererwo uguo kena muno hindi iria mutumia gukuria atiriri ni tondu ni nguonaga na Njorogeri mwiranaga ati ni moragia kia wega ni moragia makenete is a good like gwire mutumia akoragwo very flexible ni kiumbe kiombirwo ni Ngai no kihote kugucwo kana gicokanirire mutumia hindi iria wona akiuria ni akoragwo tondu ni makoragwo na 60 cents atumia ni mari hakiri ingi ikoragwo extra ni monaga maundu ona hindi iria ukugwa onaga kuraihu ungihe mutumia waku kanya ga gukuria ciuria hindi iyo ringi no akorwo atari atekuria na attitude njega na no njiri atumia hau ni wega kumenya muririe wa ciuria tondu kwi kiuria ungiuria kiuma kiega no muririe uria wa kiuria naguo attitude iria uma naguo time hindi iria wakiuria igakorwo ni ti hinda njega ya gwika atia kono no gwega gukorwo na ugi wa kumenya ihinda ria kuria kiuria muririe wa kiuria ku set conversation na njuge atiriri athuri nao ni mendaga mubango arume makomombetwo atiriri arume matiikaga maundu rapidly kana o rimwe na mustuko arume mombetwo na system yao ikoragwo systematic ni tagia gia nego kuingira na cingiranaga riu nake mutumia nake random endaga hau ku understand na gukorwo kwega muno umenya atire muthuri wakwa ri njira njega ya kumuria kiuria kana ihinda rega ria kumuria kiuria ni riri nino njira nino ihinda rega ni riri nigetha mutige kugia na commotion kana kwaruzana mutumia no agie na arata angi a opposite sex arata akorwo wendo wake ni arawuiga wega no akorwo na arata opposite sex makariaga story iria irare makureka kuria mucii ni kingigiria let me tell you muturire wa mundu mundu wa nja kana mundu rumeri in fact andu ni wega kurekia mutumia waku na kumuhe freedom yako as ya relate na andu tondu reke ngwire na andu ingi matioyo uguo arumeri matihotaga kuingira na wega na arume kana ku understand na wega na arume relationship nyingi cia arume ikoragwo mwena wa atumia na watumia relationship nyingi cikoragwo mwena wa arume na
kiria gitoithagia mundu hindi iria uraririte mwena wa atumia ni o ma understandaga nao ni makwa understandaga wega na undu wa gukorwo ati ni wahika ri ti gukiuga ati ni wahingiririo gukorwo ukiririte athuri ni makoo me very insecure no nyende kuga atiriri angikorwo kwi mundu wagirwo no gukorwo insecure ni mutumia kuri ni mutumia kuri muthuriwe hindi iria muthuri araririte na atumia muno gukira muthuri kuri mutumia tondu atumia ni mari mihaka muno ni mari boundary gukira arume koguo ni wega muthuri kwaga gutuika very insecure ni wega kurekereria na riria warekereria ri no ti gukiuga ukirekererie utuike mundu utekumaka kana utegukia no nginya ukoragia kiuria haria kibatie kuririo haya atumia ingikora ati katiriri na turatetera arume muno turatetera atumia muno tukarekereria arume makonaga ona mathi kwa mahitia mothe maragwira mwena wao na ni tondu waria tuthomithitie andu no ndireuria atiriri atumia ingi ni marenda muno gutheca cindano no kaundu karia aramenya ni ka weakness ka muthuri amenya ka weakness ka ni kwariti daga ki exploit mundu mecio nginya gakinya handu agota ngeripuka tareke njugi atiriri muthuri ni akoragwo kiumbe kiagirirwo no kumenyererwo muno na agirirwo no kumenyererwo niki tondu muthuri ri ni akoragwo akuite maundu maingi thiini wa ciande ciake na bururi wakagwo ni athuri ni tondu athuri nio mashapaga muturire wa andu kana wa family biashara ni makoragwo na wigiririku muingaingi thiini wa shaping up haya family riria kwagia na ma issues kana kwagia na mathina ri andu aria macungagiriria mathina ri njugaga atiriri ni inyue ri na muthuri hindi ria ena mahitia kana nyambe njugi atiriri Njoroge kugerera kiugo kiuria kiu kana undu ucio wagweta mathina maria ingimenya wina mo data mutumia amenye wina mathina ri mathina macio ndiagirirwo no kumoya nigetha ndimahuthire gukuhura njagirirwo no gukumoya guteithiririe gutuika strong kumanagia na mathina mariku no riu ri atumia ni magirirwo no gukorwo makimenya atiriri hindi ria watua undu ucio wa muthuri waku kiharo gia kuruaga kana ukamenya haha niho ndimwambagiriria ti guteithia urateithia ni kuraga ororaga future ya muthuri waku na woraga future ya muthuri waku ni we ureyuragira haya tondu trust confidence ni andu eri maheanaga nigetha muthuri agie na strength ya guthie gikiro kiu kingi arabatara mutumia ukumumiriria nigetha mutumia athie gikiro kiu kingi arabatara muthuri ukumumiriria tungihuthira weaknesses cia each other kuruaga it will not do us good kana ndingikorwo euteithio hari muturire witu tareke hekiuria ndarora message rirwo kahana ni wega ni ngokorwo ndi honest kuri we yes agandu mangira na magutire kiko kingirugama andu mangiimirania ngoro mundu aige njikaga kana thiete kana itathiete ndigucia kiko andu ni kuhenania kakiko gituragio ni maheni asa ni ndugu ngwirire atiriri murata wa mundu ri ni akoragwo akithie an extra mile nyundo wa murata wake marriage ciakwo thiini wa nduguri no murkuhota kurizonana tikuga hingo ciothe uhinguraga ngoro yaku ukaria makwe maundu utangihota kutuika open muno kuri mutumia waku kana kuri muthuri waku no kuringana na uria muriritaga uria muikaranagia ndogo yanyu hari ekinyite tiga wendo na ndirenda ko define muno gatagate between wendo na ndogo hari ndogo yanyu ekinyite no itume uhinguke ngoro to ni oy muthuri waku uri age react uri age ku understand reasoning yake uri age ku reason riu tegetoka to practical how yes tari mutumia wako kianjire atiriri heka ndera mwenda is very important ko ciaku ni kwega muno ni wega gutuika open ina nithi ndimwire atiriri na ndaiga gutonda ndangegirita ni mutumia wakwa ndimwire na ni he bebera nyenda maundu macio nimo mateithagia mundu na mundu uri ungi kugitanira mutumia waku nigetha hota gukugitira ri no tuikire honest nake thiini wa
wa maundu maria makugiteire ungithio hinguke ngoro kamwira atiriri nie riu haria ndauma ri nie ndacemania na muhiki na muhiki ucio ma akoiguaga tutikwaraniria agathira riu umenye atiriri waera mutumia ucio waku atiriri bange wega tondu ni kuri thina ungika atia ungiuka na mutumia ucio ni akwambiriria gwika atiriri onake guguteithia meciria nawe ta muthuri ri ni wagirirwo ni kuigua atiriri ti gutwika threat ndukoyo ndu ucio tari threat ni wagirirwo ni gukorwo atiriri ndu ucio ngwire Njoroge ungitwika honest kuri mutumia waku nake atwike honest kuri we kiria mukrietaga ni strong marriage tondu hindi ria kwaga honesty. For instance, taru muhiki ucio akwandikiire message ri riria wirite mutumia waku na he muhiki ri mutumia waku agithie thimu-ini yaku either akiendaga kana hihi by coincidence ri one message ri tondu ni uramwirite no uhote kwithitura gakire gacira kega muno ndakiona gagukihithania tondu riri nguhenani ni kwenda aranyendaga asa gwikaga atiriri honest ri ndihithikaga taru Njoroge tukiaria nawe ri tungitwarana nawe kwa ihinda ri no menye riria when you are honest with me na riria utari honest we no uhote kumenya mutumia waku riria honest nawe ndungihota kuhitha honest na ona thina uria uraigia maita maingi ri ni mundu gwiciria ati ni akungeire uria ungi wara no cio ungi agakorwo akimenya uyu ni wara mutheri riu gagikora ni marenda gukigia na game marathaka kana muthako wa kwihithanira honesty ndihithakaga Njoroge mutumia waku taru miaka iria muikarite nayo nake ri iri kana etatu ri ni akumenyete wega muno na ni amenyaga hindi iri uramuenjoy na riria uramwira maundu honestly reke tuke riri yandu aria matiganite kwendu matiganite na ringi ni kaundu maremirwo ni gusolve mundu aringi mugatigana muthuri wakana mugatigana na mutumia waku mwigikaranga na kuu njoka njia kwiyuria anga maundu maria nderagwa anga mari ma maheni ni wega gucoka wira mundu sorry na mucokano ni kuri chance teo ya ugathio realize ni wahitire kana wahiteirio no kana ugera kindu kiria tureta closure mundu cio ria gwikire ugathie mukarikio undu cio mukaimanwo ona kama ringi mukanjia relationship igi inywe ri mutha kurikana maundu na mwagereire no gutekeke bwana Njoroge ri it is possible gwikaga atiriri ni ku dependaga na mwatiganire na njira iriku na andu aria mendaga kuhonia ironda ri nio methaga solutions ciethagwo thiini wa hindi ria twagia na gwitikira ati ni ndahitirie nawe ni wahiteirie tungienda kuiga thayo ri kana tungienda kubari the past ri the best thing ni kugia na conversation iyo ya atiriri ni gwitikira ati ni ndakuhiteirie no kaiguaga atiriri mundu uyu wahiteirie ri nawe ni ukwenda kumurekera hangigia na mutual communication iyo ya atiriri ni ndahitirie nawe niwe ndahiteirie mugakorwo na uhoro wa atiriri ni ngwenda kuigua atiri mundu uyu tondu ni oka kuherera ri hangikigia no horo cio ri na background ikorwo atiriri mutiganire uria mwatiganire ri no muhote kugia na conversation no hangikorwo hatingigia na conversation kana ni kurehe kuri hindi ungithi kwira mundu sorry ikorwo ni hindi ona yarehe ki maruo maingi koguo kwi maundu ugaga atiriri let the bygones be the bygones tateithio tamakai ni new year nona tukiruga mwaka wa na rugo kuraina covid 2020 yes muthuri wakwa anjirie ndimuhe rutha athiage kwa mutumia ungi yes njiguaga ruo muno no ngaremwo ni kumuohera ona ndiciragia toro taingi mugutha ahoya rutha na niwe wamuhoire rutha muthuri amwiri atiri na ndi mundu ungi nyendete handu ni ngwenda guthi kumuona amuhoya rutha ndanagerera njira iria cia aria mehithaga aria mahithite na kuu yoka mwira ma na wajira twirane ma na honesty korwo niyo kira kirarugamia kihiko. Let me tell you wisdom he kindu gitagwo ugi wa maundu ugi wa mwikire mugire na uria wikaga kana uria waragia ri ni wagirirwo ni kwiyuria kana hena ugi wa kuigana. Number 1 mutumia waku ri ni wagirirwo ni kumenyagirira ngoro yake muno na gikorwo kwithireti koragwo inene thiini wa relationships na especially kuri atumia ni mutumia riria amenya ati he mundu ungi urona thengia yake na undu ucio koragwo wina ruo muno njugaga atiriri ni wega kumenyerera ngoro ya mutumia waku tondu mutumia ucio ri
no we na ke oro muthenya taru wauma guku uthinukagira mutumia waku Niguo. ukomaga beside na igua mutumia ucio kwanza uri araiga ati metoro eiguaga tangika atia muthuri ucio ona kaba mutumia angiokire amenye kuri na undu kurathi na mbere gukira gutwika ati woka tondu ru mwirire uria aoka kumwira naguo ni mwirire ringi utari mwega na ringi ona ti kumuhoera toguo araiga ni kiundu kiagire kumwira ni ngwenda guthie ni kiundu kiagire ho ringi makirana na no nie no nginya no njike atia conversation yo nake mutumia ringi agikigwa gukihana ta kwagia ni kwaheoya no rutha no njugi atiriri menyagirira ngoro ya mutumia waku ona ya muthuri waku maundu maria uramwira na mukiaragia honestly ni hari na bata wa kuhuthira ugi ti maundu mothe muguyukaga mugagitemania hau na maundu mangi Njoroge ngwire thiini wa kihikori mabataranaga ukadeal namo hindi iria meyumiria kana riria moka mundu ranjira atiriri we ni realizete muthuri wake kaga atiriri hindi ria muthuri aramenya bill ciaku kurihwo makahitania wakinya mwisho na hindi yarihwo makahitania nigetha ndakerwa gure mutu ndakerwa kindu giria gutari ciathira goke mwendu mwega muno nikoguo hindi ona ndungikimwira agure tondu mutirahotana riu naho hau ri iyo itagwo wickedness ni wickedness na gikoyo tungita wickedness atia ni kindu kiuru ni mundu muru ni mundu muru riu ucio mundu ti mundu mwega ni mundu muru ni mundu wicked ni mundu ona ucio nginya Ngai ri ndangikimurekera tondu ni mundu wi na uru arataima mwisho wa mweri arihwo ri akaruta haro na murera fujo ni kuri andu mahana uguo Njoroge ni kuri andu makoragwo atiriri na gikoyo atiriri wona ciaku ni ciakwa ni cito ndoka na ciakwa ni cito no na ciaku ni ciaku that's it na ni mutugo koragwo wi muru thiini wa marriage kana relationship ri na ne njugire tondu muthuri niwe kiongo kia muciiri ni provider no wagirirwo no gukorwo kimenya ati kiria giothe wonaga kindu kia mbere Njoroge thiini wa muturire waku ri andu aria mokaga a mbere first priority ni family yaku ohoya mushara wagirirwo no ku make sure ati 90% ihamba kukitira your family 10% niyo wambagiriria kuria atiriri dina karoni dina ki ugebanga no family yaku yagirwo no gukorwo igikara wega Njoroge hatari ciuria hau ona hatire kwariria muthuri ni agirwo no gutake full responsibility ona gwatuika ati mutumia ni akagirwo no kumenya atiriri horo yo ne witu ithuothe twagirwo no gukorwo tukinyitanira nigetha to drive family no for the betterment of all of us he muthuri urakurera kaiga atiriri muthuri ni ukoingagirira tondu umuthi ona atumia wa masapoti muno no ni ndira muthuri ni ndaigwa wahatiriria muno ngimwira atia leo no njugi atiriri athuri ni tuwe responsibilities na feria nyingi ni njugaga atiriri ngari itari kivara ta imagine utari uigire ngari ukore ngari yaku ndiri kivara ingithie ku gutire ndungitwarithia ngari itari kivara mundurume niwe steering ya gwake na ni wagire no go take full responsibility na njugi atiriri Njoroge hederia arome take responsibility na this responsibility ya go provide to ati ni mararia na manyo to kuri athuri na maiga atiriri tamurie ni kiagite ni kigutari na kwaja ajagia gutaro thukuru ni ndimuthomithitie gwa gukoma ni nie ngari ndiriaga maguta ona ugutiri kondo gya kuria ona mwenda guthia out ni ndimuneaga mbia riu ri muthuri ucio ri akariganirwo atiriri to kuria na kunywa kwihumba na nyumba ni kuri kindu gitagwo emotional responsibility ni wega gukorwo wiho ni undu wa family yaku kumahe time gukorwo wiho ni undu wa mutumia waku kumuhe time kumuthikiriria ku ni very important ona we na busy schedules mundurume ni agirirwo no gukorwo anyitete kigonyi maundu-ini mothe ni wagirirwo na athuri tene taru ndonaga my father tene ni ekuma aumire wira na ena minoga no ugakora ni athi kwa ng'ombe agathia karora kuikarite atia akoria mundu wawe aga uguo
akaingira nginya kiugo kwa nguku na tiwo heaga nguku irio no ne egwikia maitho ni egucoka one na busy schedule akoraga rimwe maikarite na mathi hau uguo ni meko o agithoma ngatheti ni mararia ni hari go create time ku ukoraga thuri ni matigire go create time. It is good to take responsibility to a responsibility ta athuri tondu ni ithuĩ tura drive families. Njuge atiriri Njoroge tondu ni kurikiria turarikire mathaa maitu mathirite guthira njuge atiriri ni uru muno kwiyuraga kana kuraga mundu ni tondu wa thina wa umuthi kana tondu ni kugite na ikuo nyingi muno andu ni maroragana andu ni magite na ino roho muru no twitire roho muru njuge atiriri mathina maria mundu akoragwo namo 80% yamo no okoragwo na solution yamo dikana twanyita na ndakunyita wega muno ati thina uria wi gwaku ri 80% ya solution niwe wi naguo murabatara 20% ga kuihuriria kuma kuri andu kuri kuma jari murabatara about 20% ni kuga atiriri thina uyu wikuo wagirirwo ni kwita kamucemanio keyuria we mwenyewe utanamba kwa accuse mutumia waku weyuria atiriri ni participation ni iriku participate negetha thina uyu wiki atia ugieho negetha riu ukambiriria expectation ya change ora kuma hari mutumia ri we wabe ukorwo we part of the solution wabe we uri atiriri ni no hote gutuika solution ne hari thina uyu mutumia wakwe naguo negetha watuika solution ta muthuri ta mutumia amenya atiriri no duike solution ni no duike solution hari thina uyu riu kumanagia na hau ri mathina manyu ni mekwambia kugia na mwerekera ni mukuhota kuma solve ni mukuhota kugia na solution andu ni matige kwiyuraga tiga kuraga mundu ucio ungi na ni wega tukirikagia Njoroge kwira andu atiriri muturire wa kwaga kwariria murata mundu ni agirirwo no gukorwo wina arata nini thiini wa muturire magirirwo no gukorwo me 12 arata anini muno magirirwo no gukorwo mari 10 na thiini wa arata acio 12 o mundu akoragwo na character ciake thiini wa character icio nicio ciguteithagiriria kwiyumba na ku make decisions imwe thiini wa muturire hekiuria ndeyuria kingi uhoro wa micii itu uguciria ndenda kama unigetha ukia kuri kiuria gake kimaturikirerie no ndiyuria atiriri haria tugire andu ni macokaga makanjiriria wega na kwiragwo ati kiria mwanjiriria niguo uhiki wanyu turaga kai guthiaga atia mugako mwambitie wega mugacoka mugathie muno divete mugathie ithirite gathie thirite niguo ngwirire atiriri kiria kiambage we ndondo ambagiriria thiini wa relationship o yothe kindu kiria kiambagiriria ni ndugu riu kiria gwikaga ri andu mathiaga makiuragaga ndugu moyaga wendo na wendo ni njugaga atiriri bwana Njoroge wendo ukoragwo we outcome ya ndugu nigetha hagie na wendo nigetha wendo uneneheri no nginya ndugu ikorwo ho mukorwo muri arata umenyerere urata nigetha mugathio mugitheremagia wendo wanyu riria urata wathie ugithiraga thiini wa marriage thiini wa relationship urata wathira onaguo wendo ndukagia na mithingi Kamau nikore kiria turarikiria ndungiaga kiuria kimongioria muciri yes ndingiaga ukioria muciri gaitheka ni ndageitheka muno ati mundu afati ukorona arata 12 mundu afati ukorona amanyihite muno arata 12 ahakuhe amithemba yothe nigetha magaguteithagiriria kuoya ni upikaga kuri arata cio ni upikaga tumaundu twaguguteithiriria mundu rumeno agie murata mutumia hatari undu ungi niki kingigiria na andu metekie hatari no ndu no mwakorwo mwi ndugu muno na mwakorwo muri arata kindu kiria kirehaga thina ni hindi iria mwaremwo ni guka open as friends na ukareka mutumia waku amenya ati ngania ni murata waku na hatiri undu ungi na ukonia muthuri ngania ni murata wakwa na hatiri undu ungi kwaria ni kwega atara mwingi niguo mutwiraga atarani twaranirie no he mundu utenda kwaririo he mundu utere atua kwirwo undu ni athie erwo anga ni athie erwo ikarathi twarie ndarenda kuigua na hindi ciothe akoragwo etagwo atia defensive agatwika very defensive kwigitira ni akuruta ciugo cia kwigitira na reasons njugi atiriri mundu wothe utakoragwo na kanya ga kwaraniria
na mutumia wake kana na muthuri wake mundu ucio ni mundu moru tondu hindi iria riothe mugutura thiini wa relationship mutura ni tondu wa kwaraniria relationship yothe heothe bwana Kamau ni iria kuri na conversation ni muraraniria na ni wega andu othe metikire kwaraniria na ti kwaraniria o maundu maria mega nginya maundu maria moru na mukagia na room ya kuohanira yes kana ndonge Kamau na mathana mathira ku appreciate njugire atiriri kugiririo ku njugira ku ni guthukite muno kugiririo guku mundurume etagirira ri ni ugwati munene muno ona gutuika ni very important njugire ku appreciate ginya Ngai we mwene ni endete andu aria ma appreciataga andu aria maigaga ni thengio ni amendete muno na ciugo icio ciko cie nini no ni itumaga micie yagire kana ona relationship yagire ona andu gutaru oguo haha kwira na thengio ku appreciatana na ku applause mundu ni gukorwo gwi kwega muno no ni kurehete thina na njira no Kamau ni uru muthuri guikaraga oetereire hingo ciothe ati no nginya appreciate watiga mbeca cia mutu o appreciate it is not okay kungi muthuri arathia agatiga akaugiririo nginya hakuhi aturirio maru nikio njugire ucio niguo thina uria twi naguo niguo tondu muthuri ucio ni interpret kugiririo guku na njira njuru tondu urenda ugiririo niki na niwe warehire mutumia ucio gwaku which is wrong niyo iratuma waga kugiririo ri ugagi take wrong decision not kuga atumia matika appreciate athuri yao thiri ya mutumia ni ageno kumenya thiri ya gwake thiri ya kuiga muthuri waku ri ni kumwika tumaundu twega kumucokeria ngatho na kumukenerera na kumukongeriria tondu muthuri akoragwo civo wa gwaku ni agirirwo no gukorwo agikwa maundu mega ona akinya wagirirwo wakinya Njoroge gwaku ri mutumia waku ni agirirwo ni kuma riko amenye waingira ate thengio mathaa maitũ nĩ mathira mundu agikwenda agikuona atia mundu gitwa Reverend thank you ni mundu okunyona ni kuri namba cia thimu ngoragwo namba 0724 214 551 micokere ringi 0724 214 551 tukoragwo haria Kirigiti na kanitha witagwo Victor's Faith Church na ndamunyita ogeni bwana Njoroge ndina ordination mweri kenda next month okay na bwana kama igigake muona to ngigikena muno asante sana Kirigiti ti haraihu muno na mithiire itu mirendera itu na kana interest na negweretwo ngugeithie ni Tony MC ndamuona na hau ha Tony MC ri ungeithirie njamba cirugaga kanyama hau hetagwo Linkas Hamanyara andu cio ni aratako muno ni andu wega na ni mendete inoro mageithia muno thengi turikiria hau ndu wa mathaa thank you ni ndakena Ngai amurathime na arathime station ino ya Inoro na Raw Media in general na ni ndakena muno ni kumumeet Limari tarekeria mbere guka Kamau it was his first time ingira guko na ndakena muno karibu sana ni guka maita maingĩ thank you so much ucio tuma nake tagwo Reverend John Mushiri na tukoragia horo wa kurora mbicie itu na njira itiganite nikio ndenda kureha andu ingi mena mawoni ngurani werege muthe ukaigwa mutungatiri kana mutarani wa nyuma nake muthe ni andonyerera uri ukaiga ni andathima othe ni aitu nigetha tugeri gucaria wagiriru makiria micini itu kama ndenda uge horo nigetha njoke na mohoro maitu mathaa itatu ni mathaa turahikwo ri nigetha Reverend ni ngikiria Reverend ndagike mwe ta wikirie muhwa reke njienda ike mukwe Brenda experience yake na goka gukuri rĩa mbere no hindi yo kana how does it feel waigua ate goka gukura media goka ko Inoro TV rĩa mbere number 1 nyambe njokie ngatho muno tondu riu nwe nie ndikimuonagira okuria karavision nini riu kumuona live kwanza ndamba ndaona atiriri rangi waku oria wiragwo ni wambia undu ucio ngiri ndacemania na chairman for the first time SK and he's a very good man na nejuge atiriri nitukenagio ni Inoro muno na njira nene muno in fact gwakwa TV turaga Inoro ginya ona mundu njira kwariria kurio ni mundu atiriri kwani haunaga channel ingine ni tondu wa uria muhotaga gutuiga na kiria cianyu programs they are well managed thank you very much thank you muno wacoka geithania Kirigiti ningugeithania muno asante thank you na mungikajita hindi wengi no ngoka twariririe muno uhoro wa micii tondu turabatara kuthaitira tondu ithuĩ turi na solution ya micii itu consider it yes done thank you titaguko kuma gwa asante sana Kamau thank you very much